Ngai ni roho uria ngwirire not Ngai akiuga reke tumbe mundu utarie ta ithue niguo nitwacoka hau riu Ngai kuga reke tumbe mundu utarie ta ithue ri ti Jesu atengeraga kuwe kahi ate akihiuka kuwa kiro rehe mushumari atengerete ihinde aca Jesu ri ari kiugo niguo ogwo Jesu niwe kiugo okay niwe kiugo no oya mwiriri agitwo Jesu na nikyo Biblia irauga terere kana kaugo gaciara gagetwo Jesu niguo na Biblia handu kauge kauterere agetwo Emmanuel umuthi ngikwira mari God with us Ngai hamwe na ithwe umuthi ngikwira ma Ngai ti Emmanuel ri ungiona ta ndakuhenia today is not Emmanuel. Why? Today is Christ in us, the hope Christ, of the hope of glory. Christ in us. No hindi ori aikaranagia ati no ngiamugutirie guo ri ari Emmanuel Ngai hamwe na ithwe. Okay, God with us hamwe na ithwe. Not Kristo thiini witu. Okay. Riu ti Ngai hamwe na ithwe. God in us. Riu ni Kristo thiini witu. Okay. Kiregerero kia riri. Okay. Ndanyita. Nwanyita riu muthi unginjira tere Emmanuel God is with us ngokwira no he is not Emmanuel. Christ is in it me. is Christ in me niguo the hope of glory. Amen. Na nikyo turathoma Philomena ekauga tereri tukirikogonizaga undu wothe mwega withini witu undu wa mbere uria mwega nete Ngai ni athondekire gituro thiini waku gituro giake Ngai ndakoragwo iguru ati njigua andu makiuga ikarire handu ati andu njigua makiuga tereri ati ukana ndugatumane gutire handu akoragwo ati kururumia ngari oke kana harurukite hu until you come to this realization he dwells in you niguo hau niho kanjia gukiria meciria-ini maku na wanjie gwika maundu maria ugite na gwika maundu maria igwite ri ti kwanjia ati gutuma ati besha ati umomoro mathabahu aca do you know Ngai henjira aheanite haha andu yothe maranjigua they can all of them no mature matari murimu mundu agatura ndari arwara uguo ri nie kaundu karia ndariera thitha ici ri ndarikia gutaukwo horo cio ranjira ri ndeta Simon ri ndeta mo Cristiano ri njagirirwo guikara na kindu twitaga command okoro ni murimu woka ni ku command I command you or what do you mean? Yes. Riu wagiru ni gwikara tiriri wi iguru ria mirimu. Yes. Ina wiri ona tumakario ni mirimu niguo ina wiri nduri thina na mirimu tondu we nduri pati yayo koguo murimu wa wonari ni uyu ria Biblia ugite we shall cast out demons in the name of Jesus Christ niguo so uria wagiru ni gukorwo ni atiriri ndwagiru we kwanja gwitikira no urware niguo ndogiru ni gwitikira ati no uria kindu gikwihie ona ni mandiko maugite u ndogiru ni gwitikira ati no unywe mai makwihie tondu mandiko marauga atiriri mungikandungata ni ngarathima mai manyu na migate yanyu nginya ni haria meragwo ni tungauru tukamurumaga no waru nyoka kimirifarika ni Paulo ri ni gwikara muturire ungi riu Kristo agagu consume riu wetu uturaga riu Kristo muoyo wa Kristo niguo we thiini waku na ucio ni undu wa mbere wa recognize undu uria mwega wi thiini witu niguo na nikyo njiraga andu atiriri tiga kuhonoka thiguru kaheo muoyo gutiri muoyo cio wina guo wi guku muoyo wa Ngai wi thiini witu niguo hindi atwetikira Kristo niguo twamukagira niguo gutiri muoyo ungi Ngai atigitie handu ati agwetereire okue agakuhe uthikwo ati uiguage nuhu he muoyo tigarite na hau wina mioyo igana Simoni agukinyererwo gutiri twetikira Kristo twamukagira muoyo ucio thiini witu gutiri muoyo ungi do you know Biblia no ria yugite do you know ona makaga muno ngigwa andu makiuga marathi iguru tondu Biblia tiguo yugite niguo ndini niyo yugite uguo Nindakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria njitagwo Simon K karibu sana kunyite ogeni muthenya wa umuthi na ngwira ndugathenge hau tondu maundu maria ndina mo muthenya wa umuthi kana
muthuri uria ndakurehera muthenya wa umuthi reke nyambe ndimwite muthuri niguo ikorwo e surprise njoke ngwire no muthuri wa bata muno hari nie na hariwe na hari society tondu ni akoretwo agituma ngorwo ngilan maundu maingi muno nini nyenda kaingi ga spend time nake tukiaria na ni anjiraga maundu maingi muno maria mothe tutangihota kurehe guku na ni ndiramutindika muno ngamwira we no nginya tuthondeke seminar no nginya twite andu maririe maundu mayo tindaga ukinjira haha matingiganira mothe video ici turekordaga na ni ngwiciria Ngai ni akumuhutia na ni akumenya uria gubanga undu ucio na ni ngwenda ona inyu muhurire thu umwire uguo tondu ni ndaranjigua ndiramenya niki but anyway karibu sana muthenya wa umuthi na itanathie muno ni ndirenda gukwenderia broti ndinacio ndina project njega muno project kari na ndimitangathite muno ri ni rita ria keri kumitangatha na ndirakurire angikorwo hihi wina family na ni ukinyitie tumiaka turia mundu aiguaga riu ni ndirenda guseto ni ndirenda gwaka kana akorwo hihi Ngai ni akurathimite na ni rigwa wina tubesha ungienda kugura gabroti handu ngiaka mucie waku kundu kwega muno kundu kuhoreru ndina broti ci haria Juja na broti ci haria ciri no ndagika 5 kuma Juja town ugikuruka na mwena wa Juja farm he handu tuthiaga tugakira reri wakira reri ugathie hau handu hetagwo thibitari etagwo Karimoni hau ugakinya thukuru we hau mbere ni ho thukuru broti icio ire ukuingira on your left kuma hau barabara-ini uingire wone matura mathakarite guthakara ku ndirakwira broti ile ciothe ciendetio ku ni kambuni ile ciendetie cirigitwo wega na ihiga it is a well gated community area ni kundu kwina security iguru muno no na ici riu urenderio ni tayari muthondekere uria maracithondeka tondu ndiraheirwo plan ya broti icio kana niyo na ndiramita city tondu irigitwo wega ugekirirwo gate njega ukaigirwo security wega ku thiini ugathondekerwo barabara wega cie kabro ugekirirwo matawa ku thiini yani ndirakwira kundu kuguthondeketwo ni project ithondeketwo wega muno na tukiuga ni tunine mieri iganona ni ugutikio ndirakwira na already tha ici tondu ni ndiratangathite broti icio ni ndiramaki andu ni mambitie kubuka na kuigithia tondu ni maramenya niki ndirauga ndirakwirire ungithi uriririe area broti iria cirauma area ya Juja urenderio broti ciringi milioni 4 na milioni 5 na ni ndirakwirire broti ici turakwenderia thogora wa ciringi milioni 2 na 500 na korwo ni ukwenda guthie site kana korwo ni ukwenda kuguthuka na hau uri uria broti cirauma guthuka ucoke wa guthuka na hau wakorwo we interested wetie kindu twitaga title uthie wike due diligence yaku wone broti icio ni genuine broti cia 50 by 100 in a gated community area a controlled area kuria ni kuria wigua kwakagwo tunyumba twega tu mansionate twega kana tu bangaru twega yani gatura gathaka muno ciringi milioni 2 na 500 ugakorwo wina broti yaku ya 50 by 100 na ina title na undu ungi uragendirie muno na director aranjirire atiriri tondu project ino ndrenda ikorwo one of the best kuma guko gwa tayari andu aya yaku ni ngumetikiria marihe na kindu twitaga installment plan ati wenda kuriha na installment ukuigirira ciringi milioni 1 balance wengi urihe na 600 niona ndiramuriria ni ndiri ndaigwo guo director ati mundu akiendia broti cia milioni 3 endagie na installment ndiri ndaigwo guo guko ni kwa ndaigwa ria mbere uguo ri nduri na kiremithia orogio thegia kuga ati wendo gaka Nairobi ndage kuhe indo ciothe broti urenderio na bei affordable na ciena title deed ko horo makiria hura namba eno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana no uhurire nani na 0724 33 3313 ungihurira hihi wende guthi site wende guthi kuona mugunda ucio ni ugubangwo oro wega uri uguthi kuona aikorwo we diaspora tayari haha ni undu waku na director aranjirire andu aria me kunene ta andu aria me diaspora mundu uri ku invest na project iyo na akorwo ni arenda gwaka nyumba yake tondu hihi andu ni metigagira gwaka mena kuria director aranjirire tondu ndimwiraga akorwo we surveyor agwetha contractors ake oke amarehe hau mundu wothe urenda gwaka mwako wake akurugamirwo ni tayari ati mamurugamirire kila kindu uhoro wigi contract we no bio kuruta cia gwaka ndinakiuga ati ni gwakirwo nyumba ukiuge sai maraugire ni tugwakirwo nyumba aca au okorwo ni mafundi agagwethera agakwira mafundi me hau mararihwo na nona no ni akumanage project yo wega na atigirire nyumba yaku ni yarika wega na aranjirire
agutigirira mundu uria ukwenda gwakithirio nyumba hau uguo agutigirira ni yakuona indo cia kirathi kia iguru na gikiro kiria kiagirire tondu ni aranjirire this is the best project iria tayari ana corona yo so ndukaigue guoya kuigithia na project ino ndirakwira tayari ha ni undu waku wofici cie kuria Thika ungienda guthie wofici building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 mko karibu sana tuigithie na project ino akorwo na mbeca icio ciothe menye uri ukuriha brotisho na mieri 6 hura na mbeo we tutikuriganwo umenye uri ukuriha mbeca icio na mieri 6 no wakiriha na installment ciguka 1.8 riu muthenya wa umuthi ni ndakorwo ndakugwetera kaundu ndakora ndina muthuri na riu ngumita ndungata ya Ngai na ningumhurire thimu ndamwira the man to watch tondu ni ndiraikara ngimwiruragira muno ona ni ndirathie YouTube ga search sermons ciake cia tene iria aragia na ni akoretwo akindathima na njira nene muno na ni ndaruta wira munene muno gwetha muthuri uyu kana mutungatiri uyu nigetha oke haha ndathie anjira hari ari anjira ndi handu ngienjoi ndrenda ndikie kwenjoi njoke nguthuke handu fulani ndamenya nawe ni wanjira hari uri ndathie ndamukora nginya hau ndamwira riu turathie nginya studio tondu andu ni makoretwo magigwitia muno wambe utigare na maundu macio gwikaga tombe tuthie studio kariria andu no kahunjie kiugo kia Ngai na akianjira akorwo ni kiugo kia Ngai ndirathie kuhunjia ndigukararia Saimo ni tuthio na akorwo no ndaika 20 so ndena ndungata ino ya Ngai na another than Pastor Kim Pastor Mwatha aka Ambassador Kim Ribonaga rito pastor ni rikoro ri aka na hau rikoragwo aka Ambassador Kim aka Pastor Ambassador Kim aka Ambassador Kim rekete keguo ni dinauru riu ndakunyita mateka thank you ni wakorwo warikia kwenjo otherwise Ngai ni mwega niguo tondu ndoka ona utuka ndoka ndina ihenya ni kuhatika I know wahatika na no wega gukihatikwo ni tondu wa Kristo niguo na ni wega kuhatikwo ni tondu wa Mwathani uhoro waku na uhoro wa eroreri aku nie wakwa ni mwega no na eroreri akwa ri ndio Ngai ni amemanyereire Ngai arogoco amen ni njitawa Ambassador Kim niguo na ndimuihurie na roho mutheru amen ndimuhonoku niguo hunjagia ndimuhonoku na ni hunjagia ndimuihurie na roho mutheru niguo na hunjagia ndina kiugo kia Ngai thiini wako kiugo kia Ngai thiini wako niguo ndiendaga gukorwo itare na kiugo kia Ngai thiini wako tondu nikio muturira wakwa niguo na nikio hinya wakwa na nokio gigatiga niguo ndenda ingi ciothe ciugo ciothe ndenda kuthongia microphone ino na guo nithokorogie na guku yo iguru uguo niguo iri uguo uri ciugo tikura no menye riu kimwe kuria ndai kuruta gucoke gutwenge ati niguo cikoga kuigua kare thank you ni ndagioka niguo nguga hunjagia ndimuhonoku piu na ndimuhirie na roho mutheru niguo na hunjagia ni tondu wa kumenya Kristo niguo tondu ni ndimui ndihunjagia kindu itoi okay korwo ni ndimui ndingitindanira nake no ni ndimui na nikio utaigua ngihunjia uhoro wa ngomani kana shaitani na ndenda gukwira uke haha muthenya umwe tuhunjie uhoro wa kisa he maundu tahunjagia ni uhoro utahunjia uhoro wa ihoi wa ngoma uhoi wa tondu ndikio uria hoyagwo ndari anduta tifaba ni uhoro wa shaitani ndigiangia actually I don't have that it is ne gukorwo kwina gwati munene muno agikorwo wi mwitikia wa Mwathani Jesu Kristo ukihuthira ihinda riaku kwaria uhoro wa kwene ni gwati munene muno okay tondu uhoro cio wa kwene ri kana kwaria uhoro wa shaitani tondu tutumitwo twaria uhoro wa shaitani ona Jesu eguku thi ungirora maundu maria Jesu aririe thiini wa Biblia megie shaitani ni manini muno undu wa mbere thiini wa Johana 8 augire shaitani no ithe wa maheni mo shaitani niguo na hau Simon niguo muthikiriria na mutwiroreri kuria guothe ari agi understand uguo tondu andu aingi ni maraninwo ni kindu kiu gitagwo maheni ma shaitani niguo shaitani ahuthagira kindu gitagwo kudeceive andu na deceiving ni no amehuthire toguo ndirahunjia heni andu okay andu meciri marumirire ma no tima
Okay. No shaitani we mwenyewe ri he is the preacher of the lies. Okay. We ni muhunjia uhoro ya maheni. Na nikio Jesu eguku thiini wa Jesu eguku thiini wa Johana inyanya muraini wa 44 augire shaitani ri niwe ithe wa maheni mothe ti mamwe mothe koguo maheni mothe ona mundu henanitio mothe mainicietagwo kuma gwa shaitani kana urahererio kihunjia na shaitani ri no akurage no thikaburi no thikwo miguo ni tondu wa gukuhenia tu na andu aingi maturite rungu rwa maheni mau tondu tutanoka guku thi ri shaitani ni amenyire kiria gitu deceive na kana kiria gitu ini nakio muno ni maheni na shaitani no akuhenie ginya wina gathundo na nje gukuhunjiria gathundo kau ni cancer aya na kuhunjirie fiu ginya wakahuti ukaigua na ngai no ni cancer na wathi thibitari ngirwo riu ona tathiite thibitari Saimori ndonjagia guthi thibitari wanjagia kurigwo ni kithundo eno wamihuti ukaigua ndaiguire kwanja amikaga shua shaitani okorwo ni anda gukunina amikaga shua kaundu kau ni agekira undu we uraigua uguo arauga niguo ukaigua mundu wetuika ringi ugathi mathiko kaigua ari na gathundo kau gagethi uguo tutiamenyaga korwo ni tuoi finally mundu ucio agikua atianga ni cancer akarirwo ni nda agaki tumaheni macio magakorwo me too much ukanjia kumetikia niguo wanje kumetikia ure ekaga ri atuaga undu ucio uretikia niguo ma tondu ithuĩ tũrĩ a Kristo ri tutithiaga na uria turona tutithiaga na uria turona tuthiaga na gwitikia niguo ati no korwo wina thundo no ni witikitie ti cancer niguo no korwo wina ruthia ruragutura no ni witikitie nduri murwaru niguo no korwo ndugiaga ciana no ni witikitie nduri thata niguo tondu kwa kugia ciana ri tikwo kuga ati wi thata iria munene muno thiini wa thi niguo aca Biblia ni yariti horo atumia aria matari magia ciana mararamie hema ciao Biblia ndauga ni mekugia irauga mararamie so no witikie no uthi na kuona na no uthi na gwitikia riu andu ingi mathiaga na kuona okay na mathi na kuona shaitani akahota kumahenia muno na kama tu kindu useless na kama tu kindu gitariho tondu ungimenya shaitani ni roho ucoke umenye ngai ni roho ucoke umenye mundu ni roho wikaraga thiini wa mwiri we ni watuika successful okay koguo nikio ndauga atiriri ni ndiragia ndeto cia gwa shaitani ati ngwiraga we muroge ni ukirogwo itarakiri hau I am not supposed to talk like that ni jagirirwo ni kumenya ndaingira haha angikorwo studio no yuma ndoge ndaiguru ri oguo uthamaki uria waingira uthamaki ucio waingira uiguru ri oguo na nikio taru waingira studio no tondu tuoka na ihenya ri ndona wagwatie matawa ndindakorwo ringi haha gutaga watetio matawa ndona kwagwatio matawa koguo tio matawa Saimori ndona tengera nja gwetha iciko cia kuruta nduma nduma yora automatically ona matawa tondu nduma ri nditiragi utheri okay no anyita riu kirigi gutuma ni mundu ahuthire ihinda ria kwaria uhoro wa kwa ngoma ri ati mundu ni muroge ri ni mathabahu ri uraria waki uguo hinya uyu ni ndinaguo ri ya wakwa ngoma ndungihota gwitirio ndinaguo wagirirwo wanyona automatically ukora ure otoguo nduma ndunabatara gwika maundu maingi no gwakia tu no gwakia nduma yothe yora niguo uguo noguo muturire witu hiana where you appear darkness disappear waingira tu handu ndurabatara kwirwo ha hena shaitani ati ngaha ni gituro kia ngoma o toria daimono iria wanjiraga cietagwo region cionire Jesu kiambiriria kumuria taguthaitha tu ndugatuingate itura-ini riri no twitikirie tuingire thiini wa ngurwe iria the same thing we waingira handu the kingdom that you carry it is enough no korwo kuite maundu ma shaitani ni mokwaria na ni niki ni andu ni maregire kwirwo ma Biblia ugite tiriri kanua karagia uingi wa ngoro very true koguo aingikorwo ngoro-ini yakwa kiria kiingi biu ni maundu ma shaitani ri ni mokuigua ngigweta ni mokuigua ngikwira wina monawe okay lecio nyimbo iria ngoina tondu kanua karagia tungienda kumenya ngoro yaku tutirabatara gukuhoera turabatara tugweterere warie what you speak is whom you are okay it is that simple na nikio riri Jesu oka ndakwira ri ndaririe horo muingi wa shaitani augire ni ithe wa maheni mothe na akirikia
Nĩguo. ndanjirie gucorera andu caitani hiana atia na kwiraga andu ukome caitani no rehe mbeca ici nigetha urute caitani gwaku ndarutire wana ta ucio wana uria turutithirio guku ndini-ini ici akiri wana yeah it is tamenya ni wana biu riu tinyitani njirwo ndina ngoma ndute mbeca ati ngiribota njehererio ngoma nie urogorwo niwe niki thina uria ukoragwo hori it is mean mundu urerwo ri ndeui na ndoi ngai na mumwirire ni kumuhingica aramuhingica niguo tondu shaitani ri shaitani ni roho na riria andu makamenya uguo umenye mundu ni roho uikaraga thiini wa mwiri shaitani ni roho na ngai ni roho uikaraga thiini witu na turaga tene na tene niguo tari tereke guonie Simon uyu tue Ambassador Kim asa niguo Ambassador Kim ti mwiri urona Ambassador Kim ni ucio uraria tondu ucio niwe umbitwo na muhano wa ngai niguo na hau niho andu moragira tondu andu meciragia atiriri nyama ici nicio ngai ombite cihiana take okay asa asa niguo tondu kwi andu angi me ndoro nyingi uthio ngai ndoro nyingi uguo aca na ni wega kwira andu ngai akiumba mundu ri ambire kumba mundu in the spirit niguo omba mundu in the spirit ri mundu ucio ngai ndamumbaga ikaranie nake ndirathika horo gu nigetha mundu othe anyite niguo ngai ombaga mundu nigetha mundu athamake kundu kungi aia na ngai niguo nake unene na riri no karu kuringana na kiria na Hibrania 2 no nyita akimumba karu na riri na akimutua mwathi wa indo iria ciothe ngai ombite niguo no nyita horo cio so ngai ri mundu ucio ndangiahotire guthamaka ataingĩrĩtio thĩinĩ wa mwĩrĩ niguo nigetha akorwo express image ya ngai ucio tonekaga tondu ngai ndonekaga na gutiri hindi mukona ngai na ndakonwo nima Biblia ugaturaga he is internal uturaga uria turaga na ndonagwo na ndogonekaga that is called kind of God no ngai uyu ri ni hota kuingira thĩinĩ wa mundu agatorania na mundu angimwitikia na mundu angimumbura niguo riu ri ngai omba mundu uyu roho ri ni endaga kumuingiria thĩinĩ wa mwĩrĩ niguo no kumuingiria thĩinĩ wa mwĩrĩ ri ngai oire rukungu rwa thi Biblia ndugite ndoro rukungu tondu koro mundu nayo ni topic njaritie ni nene muno andu aria mangithi app-ini yakwa no mamione okay no mundu uyu ri wombo rukungu ri nigetha ingirio mwĩrĩ ri hena mundu ungi riu ningi spirit okay uria umbitwo exactly ta ngai okay tondu mundu umbitwo na indo ithatu body tauga uguo body mwĩrĩ soul roho and spirit na spirit muoyo mwĩrĩ na roho niguo icio nicio ciumbite mundu na nikio igua ona ngai ni atatu thĩinĩ wa ũmwe okay koguo andu ngai hari akoragwo ikarite ri gutiri giti kia Jesu haha ati na giti kia roho haha ni ngai ũmwe thĩinĩ wa atatu okay niguo gukoragwo haiya otoria atiriri wi hau wi Simon na wi na mwĩrĩ na wi na roho niguo na wi na soul niguo that's how God it is okay kini githungu uguo niguo ngai atarie niguo arie na uguo koguo ngai ri ti kindu ati okay riu mundu uyu ri akioyo nigetha ingirio tondu ahiana ngai exactly na mundu ni strong muno na nikio igua ngiuga atiriri tiga gwitikia no urogeke gutiri kiumbe strong thĩinĩ wa thĩ ta ndarĩria atiriri na ni sorry ni gũgũtuĩkania tondu tariu ndina message ndirathomaga haha mundu akauga atiriri Pastor Kim I had a growth in my private parts but after I listened to your teachings I placed my hand on it and I commanded it to melt away it has completely melted away I give God the glory amen haya he ungerougire atiriri nilimuona kwa Shiro wa Oakland akasema guza penye unaumwa nilikuwa na kauvimbe kwa mkono yangu guess what Louis itikakara ya ndomoga kakara ici ni message ndirathoma irio tumirwo comments ni cia video ira twikite nona koria atiriri
mundu ri tondu hau niho ngwendaga tuke ri mundu tarau nie ndi Simon ri kai ndombirwo hana atia ni hinya uriku ngoragwo ndi naguo nduguo nona andu yothe tondu tutiui nona andu yothe mangihota kunyita kiria mena kio gutakiri kindu strong thiini wa thi kiumbitwo ta mundu gutakiri aikorwo we ni urahoya wi haha mundu akaigirira guoko riu ona hena ngi ndironire nginya US mundu ungi uranjirire arari na cancer ya brother arathuguma nginya thakame ateiguire ndauga hetuhutia akihutia from that thing disappeared ona guo rauga njeke micemanio thina wakwa na timicemanio ni maundu maria Ngai angika you know na ndurabatara hoe mathaa 40 you know only need the relationship of you and God niguo tondu Ngai ri mundu ombitwo ta Ngai nona mundu angigwo haha na Ngai igwo haha utangikihota ku differentiate what mangionekana maitho niguo riu mundu kiria ekete ri kiria kigwithagia mundu ri ni gukorwo mwiri-ini okay tondu gutiri thu nene thiini wa thi igia andu ayo the maranyona gutiri thu nene ikugiaga it is only you because you are only your own enemy of your body mwiri waku ni thu yaku iria nene muno okay mwiri waku niguo utumaga wicirie uru mwiri waku niguo utumaga uranwo na roho mwiri waku niguo utumaga wage guthoma kiugo mwiri waku niguo utumaga wage ku fellowship mwiri waku niguo utumaga ugatharie mwiri waku niguo utumaga ukanywe mwiri waku niguo utumaga wike maundu macio mothe na nikio Simon tariu ndirakuria tiriri ni ngocaga Ngai nie hakwa inyue tiganai nani nie hakwa ni kuhonokia ngacoka ndaingira kwa Ngai ri ngagwire okuo ngeka maundu moru okuo ni ndagocera Ngai uguo tondu wakuhetukira gwika maundu macio mangi ndanekari mangi ndanekari ni matumire menye Ngai muno okay ni matumire ndaukwo ni kiugo giki muno tondu Ngai ni roho no nyiti uguo niguo niguo augite thiini wa Johana riu mundu ri ombitwo toguo Ngai ahiana no agekirwo agacontainwo agekirwo mwiri okay acontainwo agekirwo mwiri ri akagira na indo ingi kindu kimwe gitagwo soul soul ri nikuo gukorwo na will nikuo gukorwo taru uri ukunjethaga watinda ukinjetha muthe ni will ndukunyonaga haria ndi no uma na will nari korwo andu maigua niguo ndeto ta ici turaria mundu ucio agekirwo soul na agekirwo body okay no mundu ucio ri ena soul na body ri ona ngiruma Ngai auge Ngai ona nduturaga Ngai ndangimwehereria body na ndangimwehereria soul niki ndangimwehereria tondu Ngai kiria akuheaga tene na tene wow Ngai kiria ndacokanagira Ngai ndacokanagira Ngai kiria akuheaga tene na tene akuhe ni akuhe ahe utonga ni akuhe ndakanjokera ya gutiri ndangigucokera gutithiaga uguo tareke ngwira Shaitani akiri muici ugutiri kindu ngikuheaga na nithe wa maheni kwanja ngwenda gukwira ndeto ciake ngwira handu hangi ni muici ndangikuhe tene na tene yasa ni mwahitania rehe Shaitani ri murutire wake wa wira arutaga na maheni arutaga na ku deceive no Ngai ri angigutua millionaire na kutuika millionaire ti million iria wina cio bengi na hau ni ngwenda andu manyite niguo to be a millionaire is not the millions that you have in the bank niguo a millionaire is a state ni handu Ngai aguikagirira niguo that you are a millionaire ono tari nacio muhuko you are thinking like a millionaire talking like a millionaire planning your things like a millionaire tondu ndunginina matuko maingi utari na million icio niguo are you getting me I'm getting you so Ngai kiria akuheaga tene na Ngai angikuhonia kuhonagia forever ono ngimuruma Ngai ndangikwehereria soul okay na ndangikwehereria body no soul na body ri ni itiganaga hindi ra mundu akinya kuma mwiri-ini okay akua no kiria kiuragaga mundu ti Ngai Ngai ti muragani asa tigo gututhi andu mathia mathiko makeragwo ati ni Ngai uraheanira ni Ngai wacokanira icio ni dini okay in reality mundu nwe we hinya wa kwiyuraga okay
tondu niguo kwandikitwo hinya wa muoyo na gikuo we kanwa-ini gaku niguo koguo gutiri shaitani ungikuraga gutiri mundu ungikuraga gutiri urogi ungikuraga gutiri murimu ungikuraga na nikio igua ngikwira terere haha there is no enough enemy to defeat this boy there is no when you come to this knowledge of the truth niguo gutiri thu njiganu cia guko defeat we no yo ngihota we no yo ngitoria we no yo nginina am I talking here? You are talking. So, now, Ngai ri omba mundu uyu ri Ngai no kinya ngioire rukungu nigetha amwikire thiini wa mwiri. Do you know the first time mundu ari berire Ngai ti macemania na shaitani? Ti shaitani yoka mugunda-ini wa Edeni. Mundu ambire kuribero Ngai ekirwo mwiri-ini tondu Ngai ekiraga mundu ekire mwiri-ini atuike a living spirit. Okay. No atuikire kindu gitagwo a living soul agituika kiumbe kiri muoyo. Okay. Agituika ta ng'ombe agituika ta nguku agituika ta ndinoho no riri utiganu wake na ng'ombe ri ni ati we ni urakurana o ni wega kana wina will no uge ndari toro no uge ni nguria wina will iyo ni different niguo nigukurana maundu nigukurana o ti wega o ni wega niguo na nikio riri utanginyita Ngai wega ri no uture wiciragia we wa jahanamu na nikio igua ngiuga tere nie ndire mwehia ona mwanyona tondu I know my father well na kwa Ngai ri tiguthaithana ndirethaithana gutura kuo ni guciarwo njiaritwo I am not a beggar in this kingdom I am not begging him to dwell there no tori tangithaithana gutura gwitu no tori tangithaithana gukorwo ndi Mukenya no tori tangithaithana gukorwo ndi Mugikuyu niguo wi Mugikuyu ona ingika atia ona thakame ya tv exactly so kanitha-ini kire gituma tuthi kanitha ri ni turutwo gutukira na that mind okay tutithia kuonio tho ituria inene tondu tiguo Biblia irauga tuthia nigetha twirwo atiriri andu aria moi Ngai wao they shall grow strong and do exploit no tutithia kwirwo atiriri shaitani iri uria wamunyitite ri atari ahiana shaitani ni kimundu kio kina hia uguo tiguo twagirirwo ni kumenya no cio ticio ndeto iria citumite Kristo atwite tondu atwitite ngwataniro-ini yake na muriu kuringana na Korintho wa mbere 1 muraini wa 9 Biblia iuga atiriri Ngai ni mwihokeku uria twitite iyo ni Korintho wa mbere 1 muraini wa 9 Ngai ni mwihokeku uria twitite ngwataniro-ini yake na muriu koguo ngwataniro-ini iria njititwo ri ni ya Ngai na muriu githungu kiuga atiriri God is faithful who has called us in his fellowship together with his son. No anyita. Imagine being called in that fellowship. Ritual fellowship re Simon kuga terere koinonia. Koinonia ne kuga terere partnership. So I partner with God todo guide ni mwere. Niguo. Yeah. Nikio rigwa terere ne ndirahoera haha ne ndirauga hona mundu ya America akahona tiume gathie. Okay, it's that simple because of that partnership. Yes, it's that simple tondu Ngai ri ndangikwira tiume thie ona Ngai anginyumirira andu ringi mana umiriro wega ni Ngai muno Ngai akienda umenye no kukumirire no kena figa ya Saimo akwaririe ta Saimo no ni urona uyu ni Saimo no ciugo icio nderwa ri ni cia Ngai ona no arekerie ukwira ni mwathani Jesu toria ekire hindi ya Petro hindi rari njera ndio kana uranyita so partnering iyo ri Ngai ri ndari na rurimi ta ruru no ena roho ni na ndire na roho no ndi na rurimi we partner 50-50. Okay. Nikyo I am co-hire together with Christ. Okay. Murutithania wira hamwe na Kristo. Koguo mushara ari 50. Okoro ni igana araria 50 na ni 50. Tiate we ni ari 70. Ate ni ndi 30. Ti broker niguo. Asha. Ni reality ndirari igana na we igana. No na nire partner nake. Tondu arabatara mundu wa kwira tiuma terere. Thini wa ritwa ria Jesu tiume nothi. Uguithio ni kurega turegete gupata. Yes. Ni tondu wari wa guthi dini mukarutwo horo ungi kira monagio ni shaitani mathabahu daimono ati anga ni mwarogirwo
uguo wira wa kanitha ni kuruta andu kiugo kia Ngai kuruta riu kiugo giki riu we ni ndona haria riu we ukagirira ndini tondu gutirarutanwo kiugo uria kihana exactly tondu riu kanitha-ini ri he ndiraugire tiriri imagine utwarite mwana waku kana uria twatwarirwo cukuru kana ugithi cukuru standard 1 mundu akarikia agathi agatwika ndagitari urathinjana Nairobi hospital kana agathi na nja guthinjana no we uturite kanitha-ini urutaga sadaka urutaga muhothi no ndungingota nginya ndaimono ya homa very shameful nyangi ungimira shidwe iyo yaga tuthaguo gwega imagine gutiru ndungika na ritwa riri ya Jesu Kristo nduyu ndu urathaitha Ngai ndeithia taru ndingira Ngai andeithie I can't ati Ngai ndeithia not me niguo wagirwo kuga atia thank you because you have helped me akindeithĩtie already ni aguteithĩtie yes okay taru no thikera kamburi ya guciare akinjiarite ni ta mutumia ahike acoke aratha muthuri hikia tu hikia tu kimkim abasta kimkim hikia tu githindu kuna mutumia ni ahitanagirwo ni guthima tha kurigo kogorokire kana bas ni ahitana agirwo ni guthima tha ciana cia Ngai nyingi ciranjigua ni hitanu ni cia gorokire tondu ni cia twikire na spiritual mind yao ni akorirwe distorted magikoraptwo makiakuma kiria Ngai endaga no tikuga kuu ni Ngai ni amathuire muno nikio Ngai atumaga mundu that's why I'm sent from God to recollect your faith to recollect you back to God niguo to take you back to the word to how arakaraga no iniki tari uni ginya nona ngigutwara gwitu kwe mami mami ni agwekwera utigana nake niguo oyo ni ndanakigirira mami guoko gwa karugaruga nyumba gwita tene thia kahona yes angikuru nahonia maitu guo ri niki kingi gukuthi kingi koro giki kugetera hinya utire so ajiriria tiga igwiciria tiriri atwetereire Ngai agwitiririe maguta gutire maguta atigiti iguru gutire niguo gutire the only greatest problem niwe uguo atiriri ambassador Kim ndahota gwitikia kiugo giki ri bas na ndahota gwitikia maundu macio raria ri ndina tuimo ndirabatara kuigirira guoko immediately ino ni sai modingi koka ginya magego ni hai not me wakiugo gura ni ndi muguku maigana niwe kwaga kumenya Biblia watiriri thini wa Johana Efeso 5:30 ati twi mahindi make twi nyama ciake immediately ndajirie kumenya uhoro uyu na ngingira gwa Kristo I ceased to live ni ndituraga ngicisi gutura niguo riu angikorwo ni uturaga ri ukuragwo ni gitunguru uragwo ni food poisoning atiri do you know who we are no how no ni wonaga dasha tikurakara dakaraga ni anointing I feel an action in me niguo I feel angels everywhere niguo muthenya mujirigite kuona dikoni mwe dikoni wa kanitha wa idi uyu mwana wa bishop akibishop wa ng'ombe Derito akihurira thimu akijuria pastor Kim weko tukiragia ngimwira tiriri ni mukoragwo mukimenya ithuĩ ahonoki tugitagirwo kwa president do you know what I carry do you know Ngai ndari gituro gituro giake nĩ niĩ arabu atikirangirwo uguo tare wana imagine wajiti kugena that consciousness wajiti gwiciria uguo ucenjagia uria wiciragia uria wonaga maundu na uria wikaga maundu niguo ugakinya guingira kiwango-ini kia level-ini ya Kristo ati we rutiri kindu kingi kumakia titiuma wathi thibitari urathi ukerwo wina ara ukaga it can't happen in me because I carry the life of God niguo no Ngai mwe muingi pio no ndari hakunengera na nithu twamukirite secondary tiga guikara ta dini ikwiraga nduri kindu dini ikwiraga Ngai ndakuhete uhoe no Ngai akwiraga ni nguhete ni nguhete yes ni ngunengerete kire giothe urabatara it is upon you umenye tatuthomere riri tareke onanga ndoka kugathoma Biblia
ndakurie by the way mutho no wangenia Simon tondu wa gukwira guku gwaku ndigacoka guka ringi agikorwo ndirionaga Biblia he ibuku ria Philomena ta tuthomere riri Philomena ni chapter imwe thini wa Biblia ni Paulo wandikire mundu etagwo Philomena riu we Philomena ucio ri ta tuthomere muraino 6 ona tondu ndikire ati ndaigirikana ki ni mutu na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku ĩgĩe na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. No amenyo ũrĩa wathoma ndũnamenya hau ndũngĩthoma wage kuga mbu hau ndũngĩthoma ũtigwo ũtĩrĩrĩ wĩna mũrĩngĩ nduno tari ni ungikora thimwe ginya ngithoma Biblia ndigwa kwahota kuigwa njugite mbu nene muno because some things ginya heri mudathomire ngiuria tiriro huta nikindekaga dini ici they wasted my time because they didn't tell me and they were supposed to tell me imagine no na hau athoma reke nguthomere na githungu harauga tiriri for the communication of your faith become effectual by acknowledging every good thing that is in you in Christ Jesus. What? The communication of your faith. So it is teaching you faith has communication. It need only communication. No Biblia for the communication of your faith become effective or effectual by acknowledging not acknowledging hega itonge hoya not acknowledging kwega yukoragwo dini not acknowledging ge yoro ahujeirio by acknowledging every good thing that is in you in me in Christ Jesus no acknowledge kiria ngai akunyiteire etereire gukuhe aca no acknowledge kiria wamukirite kiria wina kio already thini wa Kristo Jesu na nikio ndwagirwo ni muturira waku ri gutwarana na mundu wothe ungikwira ira riaku mundu ungikwira ati ngaira ni uragwite ati ngaira ni urakura hapenire ati ngaira ni urekirwo no we don't dwell yesterday we dwell today my yesterday does not affect anything. What then wa maundu maria tondu kwi andu maragerera maundu marito then wa maundu macio marito take advantage. Paul already Timothy atiriri take advantage of the grace of God. You take advantage. Yes. Take advantage of the grace. The advantage you are taking. Yes. Nitori ungikora mundu mukegu handu nena milioni ciake haha no anyita kana mundu mukegu handu nena kindu yani umutekira advantage ukamwira no amenya haria kamunda karia karendio milioni 8 na hindio ni ka milioni agakunengera ciothe inyanya exactly wa take advantage yo rimu wake riu nake ngai atwete wega wake to take advantage of it because nikio mutendira kwira tiriri hatiri fato thikanitha wiro wina daimono ukira ukaria matharu nimego guteithia tondu angikuru ndire watiriri your faith let your faith the communication of your faith become effective by acknowledging immediately when you start to acknowledge every good thing in you in Christ Jesus udu waje kwa knowledge udu ria wothe mwega within waku thini wa Kristo Jesu ndio uri orahoyo heyo waje kwa knowledge udu ria mwega within waku thini wa Kristo Jesu how weteki waku waje gutuka effective wajegia wetekio waku wajegia gutuika effective na wetekio gutuika effective ne kuga tiriri you don't believe faith tareke dute handu hau wetekio ti kugeria kuruta kindu kwa ngai hau ne wandu moragira wetekio ti kugeria kuruta kindu kwa ngai aca faith ne kuga kiu urenda wina kio tikuga ati ndathi kuhoya ngari ndi nayo wetekio ti kugeria kuriukia mundu
Wetekio ni kumenya ti muku no umukirie. Aya. Nĩ gũkoma akomete. Tore Jesu augire. Exactly. Rĩu yo nĩ itagwo God kind of faith. You operate in that realm. Nĩguo. That's where I dwell. That's where I dwell. Nĩguo. Wetekio ri ti kugeria kwĩra Ngai he ngari nĩ kuga wĩ nayo ona ũtarĩ nayo. Nĩguo. Ti kugeria kwĩra Ngai hingũra nda yakwa atekagie ciana nĩ kuga we ndũrĩ thata na wĩ na ciana. Ti kugeria gũthiĩ America nĩ kuga we wikara America Boston. Na ndio nginya maratathi ndũrĩ. Ona ndũrĩ makauma. Wetekio ti kugeria kwĩra Ngai akũhe maratathi. Aca. Wetekio nĩ kuga wĩ namo. Ono korwo rĩngĩ kũu ũkoragwo tiguo rĩngĩ warĩ mũbango wa Ngai. Nĩguo. Are you getting me? Yes. So that is faith. Because faith become effective. Etuikaga nĩ hotaga go communicate. Faith ni communicateaga. Wajia kumenya kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũtoĩ. Ũgũtũra ugĩte nĩ ndĩrĩa tĩkia Ngai eke. He kĩndũ gĩtagwo hope. Mwĩhoko. Kĩrĩgĩrĩro. Hope. Nĩguo. Na he kĩndũ gĩtagwo faith. Wĩtĩkio. Rĩu andũ aingĩ matũraga na hope. Okay. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ngũhona igego. Matirĩ na faith. Faith nĩ kuga atĩrĩrĩ igego rĩakwa rĩtirandura. Nĩ ihonu. Ona rĩgĩgũturaga. Nĩguo. Tondũ already nĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Nĩguo. Are you getting this? Yes, I'm getting this. So faith rĩ taigua Paulo arera Timotheo atĩrĩrĩ rwa mbara njega ya wĩtĩkio. Nĩguo. Ndarerwo akarwe na ngoma. Gũtirĩ handũ maandĩko marakũra go and fight with the demons cia kwanyu. Nĩguo. Biblia akũra fight a good fight of faith. Rwa mbara njega ya wĩtĩkio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũkũigua ta ũrarĩo nĩ nda no nĩ ũkuga ndũrarĩo. Ũguo nĩ kuga nĩ ũkũigua maitho maku ta matarona wega no nĩ ũkuga ndingĩaga kuona niĩ. Nĩguo. Fight a good fight of faith. Amen. So ũndũ ũyũ ndũrutagĩrwo kũndũ kũngĩ ũrutagĩrwo rĩu nĩ tondũ wa kũingĩrana na Ngai na kiugo gĩake na Ngai ũcio roho akanjia gũkuonia we wĩũ nake nĩ weũ ũkanjia kũmũhũthĩra. Okay. Different yakwa ya kuga cancer ĩyo nĩ ĩkue na ĩgakua mũndũ ekũraihu ũguo rĩ kana hakuhĩ rĩ kana mũcemanio kana ona ndarĩ anyona aranyonera thimũ-inĩ rĩ. Different yakwa na kanua kau o kau wĩ nako rĩ nĩkĩ no kwa ku exercise ũguo wĩtĩkĩtie. Okay. Ũgetĩkia mũndũ arwara cancer nĩ gũkua kuaga. Niĩ ngetĩkia opposite to kinya mũndũ akue tondũ nĩ arwara cancer. Nĩguo. So every time that I see cancer I tell cancer pass off, die in the name of Jesus. Period. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ every good thing that is in me. Rĩu kanitha wa Kristo nĩ wa gũtũma tũmenye kĩrĩa gĩothe kĩega gĩ thĩinĩ witũ. Kĩrĩa gĩothe kĩega Kristo ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gũcangarara. Nĩgetha tũhote gũikara mũtũrĩre ũngĩ different na mũtũrĩre wa ndũire. No tũtiũĩ. No mũtiũĩ. Rĩu kĩrĩa ũĩ Saimo nĩ kwĩrwo atĩ we nĩ warogirwo. Nĩ kwĩrwo ĩna mathabahu. Nĩ kwĩrwo atĩ atĩ ĩkona nĩgetha Ngai eke ona. Na nĩkĩo ndĩrera andũ tiga gwĩka ũndũ Ngai eke. Don't do it. Igĩrĩra. Atĩ igĩrĩra. Ngai ti kamarĩ. Mĩkora nĩyo ĩkoragwo ũguo. Biblia iuga atĩrĩrĩ o rĩrĩa twakuĩte thĩinĩ wa mehia maitũ agĩtũriũkia ndambire gũtũra tũhonoke. O rĩrĩa twakuĩte tareke hau ngahatina kũingĩra. Nĩ ndanyita. When we were dead in our sin he quickened us. Tondũ angĩugire abai mũhonoke atĩ kana abai mũthi kanitha abai muohokere mba abai muhonoke wega abai mũtige kwĩrirĩria tũirĩtu. Ndaugire ũguo. Augire o rĩrĩa twakuĩte thĩinĩ wa mehia maitũ agĩtũriũkia. Koguo Ngai gũtirĩ kĩndũ arabatara tũmũmenye. For we shall know the truth and the truth shall make us free. True. Nĩtũkamenya ma no twamenya marĩ nĩkĩmegeka ĩgatũkũra kombo-inĩ. Rĩu koguo rĩ kĩrĩa gĩgĩtũma niĩ ngũrũmĩrĩre njikare thĩ hũthĩra ithaa rĩakwa gũgũthikĩrĩria nĩkĩrĩa ũranjĩra. Tondũ kĩu ũranjĩra rĩ nĩkĩo kĩngĩtũma nyume ũkombo-inĩ wa kwaga kũmenya. Nĩkĩo kĩngĩtũma menye ndĩna indo njega thĩinĩ wakwa. Nĩkĩo kĩngĩtũma menye atĩrĩ ti kũhoya ndĩrahoya Ngai already nĩ ahete. No rĩu rĩ na I'm sorry to say this na ndirĩ mũndũ ndĩra point. No rĩu arutani aingĩ arĩa mekuo rĩ mendaga tũtũũre ũkombo-inĩ. Nĩkĩo ndĩrakwĩrĩte mũthenya ũngĩ haha let me not be a pastor a name
let me be reke ngoro ndi pastor oy na kiugo kia Ngai tondu Ngai gutiru ndu ahotaga gwika thi no atari kiugo giake toni agitite kiugo kia Ngai no ni kio exalted muno iguru niguo no kiugo kia Ngai niki akiri kiu kingirire mwiri kingira mwiri gigitwika mundu gikari na ithu tukigwa riri wakio ni kiugo kabathi na iguru ithire no kiugo giake giture no kiugo kia Ngai niki kana you know okay do you know what is the word of God imagine Biblia ugaterere eno and the word became fresh nita ugeterere na mo mai maya magitweka iria okay bado kiugo kia Ngai ri gigitweka and the word became fresh and dwelt among us kiugo kia Ngai gigitweka mwiri niguo na gigikarania hamwe na ithui. What is the relationship between the word of God and Jesus Christ? Thank you so much. The word of God is God himself. Is God himself. Okay. No riu kiugo giki ri gitari mwiri ri gitire Jesu. Okay. Jesu atirwo Jesu ni kuingira mwiri-ini. Okay. Na mwiri wake ni kuoyoire. Ti kumbo biro tondu Ngai ni arikitie kumba andu. Niguo. Inu isaimo reke ngwire. Do you know this Bible is only a material that you are given, you can change the entire world with it. Hey, what are we doing? Reke tucenjie thi. Can I tell you something? Ngai ni roho uria ngwirire. Not Ngai akiuga reke tumbe mundu utarie ta ithui. Niguo. Nitwacoka hau riu. Ngai kuga reke tumbe mundu utarie ta ithui ri. Ti Jesu atengeraga kuweka hi. Ate akihiuka kuwa kiro rehe mushimari. Atengerete. Ihinde. Acha. Jesu ri ari kiugo. Niguo ogwo Jesu niwe kiugo. Okay. Niwe kiugo. No oya mwiri ri agitwo Jesu. Na nikio Biblia irauga terere kana kaugo gaciara gagetwo Jesu. Niguo. Na Biblia handu kauga kauterere agetwo Emmanuel. Umuthi ngikwira mari God with us. Ngai hamwe na ithui. Umuthi ngikwira ma Ngai ti Emmanuel ri ungiona ta ndakuhenia. Today is not Emmanuel. Why? Today is Christ in us. The hope of the hope of glory. Christ in us. No hindi ori aikaranagia ati nungia muhutiria guo ri ari Emmanuel Ngai hamwe na ithui. Okay, God with us hamwe na ithui. Not Ngai, not Kristo thiini witu. Okay. Riu ti Ngai hamwe na ithui. God in us. Riu ni Kristo thiini witu. Okay. Kiregerero kia riri. Okay. Ndanyita. Nwanyita. Riu umuthi unginjira tere Emmanuel God is with us. Ngokwira no. He is not Emmanuel. Christ is in it me. is Christ in me. Niguo. The hope of glory. Amen. Na nikio turathoma Philomena ekauga tereri. Tukirikogonizaga undu wothe mwega withini witu. Undu wa mbere uria mwega ni ati Ngai ni athondekire gituro thiini waku. Gituro giake. Ngai ndakoragwo iguru ati njigua andu makiuga ikarire handu ati andu njigua makiuga tereri ati ukana ndugatumane gutire handu akoragwo ati ne kururumia ngari oke until you come to this realization he dwells in you. Niguo hau niho kanjia gukiria meciria-ini maku na wanjie gwika maundu maria augite na gwika maundu maria aiguite ri tikwanjia ati gutuma ati besha ati umomoro mathabahu. Aca. Do you know Ngai he njira aheanite haha andu othe maranjigua they can all of them no mature matari murimu mundu agatura ndari arwara. Uguo ri nie kaundu karia ndariera thitha ici ri ndarikia gutaukwo horo ucio uranjira ri ndita Simon ri ndita mo Christiano ri njagirirwo guikara na kindu twitaga command. Okoro ni murimu woka ni ku command. I command you. Or what do you mean? Yes. Riu wagiru ni gwikara tiriri. We iguru ria mirimu. Yes. Ina wiri ona tumakagio ni mirimu. Niguo. Ina wiri nduri thina na mirimu. Tondu we nduri pati yayo. Koguo murimu wa wona ri ni uyu ria Biblia ugite we shall cast
out demons Okay. in the name Of Jesus. of Jesus Christ. Niguo. So uria wagirwo ni gukorwo ni atiriri ndwagirwo we kwanja gwitikira no urware. Niguo. Ndwagirwo ni gwitikira ati no urie kindu gikwihie. Ona ni mandiko maugite ndwagirwo ni gwitikira ati no unywe mai makwihie. Tondu mandiko marauga atiriri mungikandungata ni ngarathima mai manyu na migate yanyu. Nginya ni haria meragwo ni tung'auru tukamurumaga no waru nyoka kimiribaribari ni Paulo. Paulo ri ni gwikara muturire ungi riu Kristo agagu consume riu wetu uturaga. Riu Kristo muoyo wa Kristo niguo we thiini waku na ucio ni undu wa mbere wa ku recognize undu uria mwega we thiini witu. Niguo. Na nikio njiraga andu atiriri tiga kuhonoka uthi iguru kaheo muoyo gutiri. Muoyo cio wina guo wi guku. Muoyo wa Ngai we thiini witu. Niguo. Hindi ya twetikira Kristo niguo twamukagira. Niguo. Gutiri muoyo ungi Ngai atigetie handu ati agwetereire okue. Agaku. Othikwo ati uiguage nuhu. He muoyo tigarite na hau. Wina mioyo igana. Simoni agukinyererwo gutiri. Twetikira Kristo twamukagira muoyo ucio thiini witu. Gutiri muoyo ungi. Duno Biblia no ria yugite. Duno ona makaga muno ngigwa andu makiuga mathi iguru. Marathi iguru. Tondu Biblia tigwo yugite. Niguo. Dini niyo yugite uguo. Okay. Ati wewe ni urathi iguru. No mwene iguru ungithoma atumwemwe. Augire uguo ambata niguo agacoka tiguo tugathi. Okay. Hari hanene tugathi ni hariera-ini iruga-ini ya gaturume. Na kurathimwo ni aria metete iruga-ini riu tani. Rani ratumire ru ndiharirie na mwiharirie munene muno. Wa thomithio horo wigi iruga ria gaturume. Iruga ria gaturume. Ru riraamakirie. Ndakwira atiriri. Ndagirwo ni kumaka. Ni ndiramakite we. Tondu imagine etagwo atiriri. The Lord's Supper. Niguo. Of the lamp. The feast supper. The feast supper of the lamp. Iruga ria gaturume. Ino imagine hindio ni tukaria nguku iria original. Isi tugakoragwo nacio kiri photocopy. Iria twari ya gicagi kana. Riu tiga icio nguku iria cio real. Ngwĩria atiriri Simon ti uyu. Simon tungimumenya wega pio tungikuona roho. Niguo. Ambassador Kim ti uyu. Ambassador Kim ni roho. Uikaraga thiini wa mwiri. Niguo. Riu no menyekire pio mungiona roho. Niguo. Na nikio gutari mundu wagirwo ni guthitangira undu urekite ira kana urekite iyo tondu ithuĩ ndware tutokoragwo na roho tukorwo tuhiana ruhuho tutimenya ka kuria tumite na kuria turorete. Kai Andu aria matongoragio ni roho. Tukorwo tuhiana uguo. Niguo. Tutimenya ka kuria tumite na kuria turorete. Umuthi no undige haha ugicoka kuigua njoirwo ni roho na ndatwarwo na gukwa Marawi. Ta Filipu. Uhujetie ku muno. Uhujetie pio. You see now. Niguo. So ungihota ku understand you kira twekire ni twarombirwo muno ni dini. Religion robbed us our Christ. Niguo. And that's why I am here. Nigetha njokie Kristo ngoro-ini cia andu. Niguo. Tondu Kristo ria tuhunjagirio dini ti oyo. Niguo. Ngai no ikorwo tuhunjagirio Jesu ria we. Ona Sunday school akiri yagirwo ni gukorwo kihoria itumumu nacio njane kuriukia ku. Ugikorwo wira wacio. Biblia irakiuga uguo thiini wa ibuku ria kiria ria Hibrania 5 ikauga riu ri reke tutigane na maurutani maya ma kuigirira andu moko kuriukia andu kuhingura kuhonania riu tuingire maurutani maria mariku ma Kristo. Niguo. Hindi ohonanite ukanoga riu urenda maundu mangi urenda guikara ta Johana uria revereta mundu uratherukio na maguta andu makauna ngo itura igima ugatherukio na nyongo mathite gwito mecirite no coro ite gogokira. Wonderful. Ndrakua. Imagine. Nikionaga riri we need to know this Jesus. Niguo. We need to know this man of Nazareth. Niguo. Personally. Na twithomere Biblia na tuhoe. Riu ni andu marirwo ni guthoma. No anyita tondu matimui Simon. Ndika ni koragwo hikanitie nduri wanjira no ngwiciria kio giki ukoragwo na kio ri no kinya gikorwo he mwana wethagirwo. Edi. Imagine
tatueterere wandikirwo tumarwa tuthaka muno ni mutumia waku twa wendo twa gukwira a man in you niguo twa wendo tumarwa tuthaka twa gukwira tu a man in you that the same with this Bible. Okay, this is a rough letter it contained muturire waku na wa mukwendi. Okay, riu ri wona wathoma ri ciugo ici ri citwikaga roho tondu giki kiandike ri tirema kiu ndiraria ni kiorema giki kiandike ni Logos. Uguo tuthomire haria tuthomire Logos twathoma tiriri ati tu acknowledge undu uria wothe mwega within witu ni tondu wa Jesu Kristo. Riu ngiaga gukorwo ukimenya kwi undu mwega thiini waku ri witikio karuta wira ri hatire hindi ukaruta wira bas nie ndire kuoragira pastor Kim riu ndira ati ni ndwarire hoera na nikio rigwire tiriri mwathani muthenya ungi ngihoera njirire tiriri kuigirira mundu ahone moko ri na kumuruta uria atangirwara ri na uria ngihonia ri ni ate wi bata gatari kuruta uria utangirwara bas nikio ndi haha nigetha ngurutia tiriri how you are not supposed to die, how you are not supposed to be sick, niguo how you are not supposed to be poor, how you are not supposed to be a beggar, how you are not supposed to be at the rejection. Uri wewe mundu wa kugia rejection ndugurege cicio kira kinene kiigana tani uthiuruke nyumbeo ukiuga this girl cannot be rejected. Yes, no tigo kora ambassador Kim ni ne nyona ndena rejection ye ukanjera riu gweka atiriri ndocio umite gwe coco wanyu we you are not supposed to be rejected. Niguo you are not if you are born with God by God ukiciaritwo ni Ngai. Okay, angikorwo Jesu aroye kiuria kihuthu muno mwana waku ri no agwitie mugate umutwarire higa au ndungi munema no agwitie kiunguyu umutwarire nyoka ndungi angikorwo mutingihota gwika uguo inyuiri nie na niguo muri oru ri nie simple niguo na nikiuda kwenda when you recognize this your faith start to work niguo you activate it na gutiri mundu tari witikio aya othe maranyona no ku activate urabatara ku activate. Yes, tondu witikio ndukanagia na mahoya witikio Biblia gwaterere every man ne tuhetwo the measure of faith and we grow from faith to faith. Niguo ndio kono no igwa kiugo kia Ngai, the more you are hearing the more you are growing kiugo kia Ngai the more uri uraigwa kiugo no gwo urakora to that faith. Niguo no gwo uraigwa aya kumbe ndiagirwo ne gukua kumbe ndiagirwo ne guthina kumbe ndiagirwo ni u kumbe ndiagirwo ni u kumbe ndiagirwo ni u then maundu macio wanjie kwiyariria niguo tondu wariri Biblia ugaga tiriri Biblia riria twetikirie ri thiini wa Ikonitho wa mbere nya muraini wa 13 ri riria twetikirie ni kwaria twaririe niguo koguo angikorwo ni witikitie ri anjia kwaria uguo witikitie. Okay, tiga gwitikia ucoke uge Ngai ni egwika Ngai ndekaga maundu riu by the way niguo ni gucokera hau Ngai gutiri undu ekaga ai atia atigire aca Ngai arutire wira thiku 7 akihuruka muthuri ucio akingira kihuruko agiuka riu we mwiri-ini akiruta wira miaka 33 riu tuikarite thi nake in heavenly places far above all principalities and powers agitutumira roho mutheru riu ni ithuĩ turutaga wira na kiugo giake na roho. Ala koguo riria ucuthiriirie Ngai ekeri nake Ngai akoragwo ucuthiriirie wike na nikigua ngikwira tiriri ni nditindaga ngiuria tiriri ati ui Ngai uka ati anga Jehova angaki ati Ngai aka uka undeithie njoragia tiriri what shall I do with this big God that I have? That is the difference. Tondu kwi mundu ngirora microphone ino amende ongera miuria uria ngituika yake andu acio ni eri no ni different. Niguo mentality yao ni tofauti. Yes, na desires the same na ngirikia he mundu moire twana twake twiri niguo heane karugano nigetha ndige andu aya manyita wega oya twana twake twiri ri agituhingira kiugo kia mbarathi tugikara kuku kuma rucine
kinya hwaini Ehe. agioka agituruta akiuria ka mbere atiriri ndira nguingirie kuria ri weciririe atia kahe kamwe kaugire atiriri nie baba nyonire uria umenete uria uthuire uria utanyendete uria utari bata nani kaka kage gakiuria atiriri we nawe ri hindi wingirire kuria ri weciririe atia kahe kau kaugire atiriri nie riria nyonire baba ni wanyingiria na wahingira kiugo kia mbarathi no ri umenyire wina meciria makuhe mbarathi two different things niguo riu kwi mundu tondu ni atetwo ni mwanake agecire na rejection you are not supposed to think like that niguo how no ciaritwo ni ngai na kire giciaritwo ni ngai whatever is born of God is God. Amen. This is what you need to reason and to reason it and to reason it until become you. Uthikiririe kinya ki urathikiriria gitwike we niguo because whatever is born of God overcometh the world. I am a world overcomer, and this is what overcomes the world, even my faith. Oh, glory to God. Yes, that is the book of John. niguo Even my faith, I am the world overcomer. Nareke gwire niguo nginya rĩrĩa ukamenya atiriri wahoya kĩrĩa kĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ hau noho gateithĩkĩra tondũ wabatara hoya ũcoke ũkire ciugo cia mũndũ ciĩ hinya mũno until these people understand that ciĩ hinya mũno ciugo cia mũndũ akĩũmbitwo ta Ngai niguo na ũmenye Ngai akirire ũguo akiuga reke kũgĩe na ũmbĩtwo ta ũcio Ngai niguo tarĩu ingĩkwĩra ndakũruma rĩ no wĩtĩkie mũno kũrĩ gũkwĩra ndakũrathima niguo by the way niguo rĩu rĩ hau nĩho thĩna ũkoragwo ona ũtaru tuge ona ũrĩa kwĩragwo mũciari na wakũrume mamu wanyu angĩkwĩra thiĩ ũharagane nĩ ũgwĩtĩkia mũno nĩ ũkũharagana one no angĩkwĩra nĩ ndakũrathima ona ndwĩtĩkagia ũguo tondũ korwo nĩ wĩtĩkagia ũguo rĩ ũngĩrĩ nĩ kĩrathimo andũ mecirie kĩrathimo nĩ gwaka nyũmba nĩ gũtwara ngari nĩ kũgĩa mũtumia mwega kĩu tigĩo kĩrathimo kũringana na Biblia kĩrathimo rĩ nĩ ndĩrĩ kũruta hĩndĩ wengĩ tondũ kũrĩ kĩa ndĩrarĩkia nĩ warĩtikana ũndutire handũ na rĩgũthiaga mũcemanio reke ngwĩre kĩrathimo rĩ niguo it is to be given power or ability to do something that nobody else can do. Okay. Nĩ kũheo ũhoti nĩ Ngai kana kũheo hinya wa gwĩka ũndũ mũndũ ũngĩ atangĩhota gwĩka niguo no mũrathimire we wĩna hinya ũcio. Okay. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo. Na ithuĩ ũrĩa Ngai augĩte tũikare tũitũre tũrĩ arathime twĩna hinya wa gwĩka ũndũ andũ angĩ matangĩhota gwĩka nĩkĩo onaga niĩ ndingĩtinda ndengeranĩtie atĩ na arogi maratindire gũkũ atĩ Ngai mũndũ nĩ mũroge atĩ Ngai na mathabau ndingĩtengerania na ũrimũ ta ũcio niĩ ndaumire kũu ndetengerania na wana ta ũcio wa andũ niĩ ndangĩkĩhũthĩra mathaa makwa gũthikĩrĩria ũgũrũki ta ũcio. I can't. That is the gospel that has not come from the Father. Niguo. Do you know the gospel that has come from the Father? Irakwĩra ũrĩa ũhiana irakũrutĩra Ngai angĩenda kwĩona Simon rĩ ndarĩ gĩcicio na erorire harĩ we. Okay. Rĩu ngĩnja gwĩciria ũguo gwĩciria atĩrĩrĩ Ngai angĩenda kwĩona nĩ aroraga rĩ you change your mentality, you change what you are thinking, you start to see things in a different way, different angle. Ũgũtiga kuona atĩ anga nĩ kwanyu nĩ kwanyu kana kaĩ ũtoĩ kwanyu atakĩrĩ gwa kambũri niguo gwitũ atakĩrĩ kwa kim na gũkũrũri niĩ ngĩrĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ rĩ nĩ gũciarwo tũciarĩtwo nĩ Ngai na ithuĩ twakĩtwo igũrũ rĩa gĩtina kĩa anabii na atũmwo no anyita na Biblia kauga atĩrĩrĩ tũrĩ agendi tũrĩ agendi na hetũki gũkũ mũhuro wa riũa niguo no twĩna bũrũri ũrĩa witũ kĩũmbe kũu nĩkuo tũciarĩirwo niguo kũu tũciarĩirwo rĩ gũtirĩ rejection kũu tũciarĩirwo rĩ ndũngĩrogeka kũu tũciarĩirwo no ũngĩenda kũrwara it is you ignorant kũu tũciarĩirwo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai arorete twĩke na ithuĩ tweka rĩ agatũhe power ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mũndũ ũngĩ atangĩhota gwĩka. Okay. Nĩkĩo tũtihianaine nĩkĩo tũtingĩaria ũndũ ũmwe nĩkĩo tũtingĩona ũndũ ũmwe no anyita nĩkĩo tarĩ ũguo he mũndũ ũngĩkua nĩ kũrĩo nĩ mũtwe na kwĩ mũndũ ũngĩ mũtwe wake no ũthĩnjwo na wĩiguo hana ndangĩkua tondũ atĩkĩtie ndangĩkua niguo different nĩyo
riu wewe tikiti ukurogora gikate kwa Jesu nduthi ku roginyo wikare ku ya ukarogerwo ku uragikate guku na guku mundu ria we guku ri ndaroga guku ni gucangarara guku arakwara rise and shine niguo for your right has come niguo riu nawe guku ati ona ndarehema mbeca ici ati anga ni ndarogirwo viurie ukome mundu yes nduthi ugura iguku ria ng'ombe uria na cabaci uhone kaguku ucoke wira Ngai ni wega ndungata yaku ni ari iguku ukome wega kuri gutwa ati watwa ngorie kiuria na andu mandike andu aria othe mekite maundu macio ri ni makwandikira hau kire-ini itagote YouTube-ini yaku nie ni ndaruta aria manaruta mbia magitwara kundu ati Ngai eke uigue thina uria menaguo ni muingi muno kuri uria mari naguo angi makihara angi magithina angi matiriku no nyita riu angi nginya makanje kumena Ngai uyu no ti Ngai moru wa mbere niyo mateyoi wa keri magithima kigwa kuri no na Biblia uria ugite kwa mundu umaga Jerusalemu athiete Jericho akiwa moko-ini matunyani ahurirwo agitigwa half dead riu andu magitugwo me half dead tondu maguire moko-ini magikorwo na thina muingi ukio mahunjie mikora mameito and I'm not sorry for that mundu tubeca twake kaburoti ni ndakahothageta ati gagethi no Ngai ni atuhete njira iria tungika tuheana gwake tumuprovoke we mwenyewe akire uge he ni Samuel yakoguo ndige gutingeikareka guku ugo kuheana kwa Ngai ti uru yes you have ministry kuheana ministry it is very important not iguhenie ati anga wina daimono wina mathabahu maito macio mwiragwo ati nigetha wikio nigetha Ngai ekio no kinya wikio give it willingly waigua pastor Kim ni akuhutia ri let me not touch your pocket if I've not touched your heart niguo ni okoro ndiutetie ngoro yaku ri thiori kaguku uri kaguku wega na kamukimo ugonyo ni aria kariago kaguku ndire kurehera kaguku uri wale kaguku thimo ni ndaria ni kega muno ugikaria we muhonoku yani mundu ni athiaria kaguku gake wega ahorere acoke athambe mwiri akome no tige gwitikira kuhengecwo tondu gwika maundu macio mothe at the end of the day gutiri undu Ngai egwika by the way this Bible ni twirite ora twagirwo ni gwika to provoke Ngai Ngai aigwe ndangikira ringi na no guonie fast ta 500 maria nie njikaga maundu maria njikaga na ni hinya muno igwe ngiwa ndi muthini ni hinya muno kuigwa ni njagire it is impossible tondu ni njoy uria Ngai augite but if you don't do this okohengesho na wikari ucoke unyite undu ungi God is God of a family hindi ukamenya uguo ati Ngai ni muciari wa family ni uguo tondu family yo ni ho athaga kirathimo giake na ndarikia we umuthi ona ndikwenda ukirie hau nie tondu riu he maundu waria hau riu mai ino video ndirabatara thie njikare thi ndimirorere na nie wega we riu ri nona riu nie tha icio uguo ndauma haha nie takire uria riu kuhanaga imagine reke ngwire nona ucigo icio ndirakwira ungireka cikuingire niguo Simon ndungini na mieri ino iri ma utanjite kuona maundu na njira ingi niguo tigo gwa riu ure utanjite kuona wina TV ciaku utanjite kuona wina ngari ciaku barabara utanjite kuona I am telling you kai urathaka na Ngai urera Joshua o kana ihe ciumanite na guku Misri o cioka kuruithio na mahiga cina miaka 40 tondu citiaruite cia undu na miaka 40 akire citiaruite ciaruire ya mwisho cikiuma cigioka cina miaka mingi biu citana kinya Jordan ri citana ringari Ngai akimwira era cohie mahiga manyaige nduithirie mundu ici niguo matikaingire kuria matari aru niguo no nyita no Ngai uyu ri arera Joshua tiriri meditate on this thing day and night imagine and you will make yourself and you will make your ways prosper and you will have a good success kogo no kono na success not ijega niguo hena good success no success your good day you kaga ni meditate
riu ri uri ungienda gutuika mundu mugi na mundu mwega mundu angiaria kiugo kia Ngai akurathime taru ni thia na gukubara ngakora huje mundu ahunjitie handu ma ego meire ahunjitie Simon ngathikiriria ngegwa ucira hujie horo wa Ngai ngaruta ngiri cia kwa ithatu ngathinga munengera ndona ni ngumenyeka muno ngeta mundu tondu ria mbeca ici hari uria niguo ndakanjite yanjire nyanjie kuhunjia ndikwenda kuhunjia niguo no nyita riu ri ngamunengera mundu cia ngauga I give it to the ministries but not conning people not scamming people iyo ni ngoragwo thina na iyo ni ngoragwo thina nayo guscamu andu nigetha tuhone turie andu amatigwo thina-ini it is very bad. Very bad. Iyo niyo thina no ngikorwo nurahunjia horo uria mwega mundu wothe wina hakiri njega mundu wothe wina roho ni agiru ni agusupport na igwe ndego gusupport ni aikare tondu ithu ni ndumitwo ni thirikari kana ithu andu aria twititwo ni mwathani u tutumitwo ni thirikari yiganetie. God is a self sufficient God. Yes, it is a self sufficient. Weigwe ni ukunyitanira nake ri well and good. Weigwe ndukunyitanira nake ri don't have a problem. You will answer one day. Yes. He mutumia umwe njugire ndarikia horo wa mutumia ucio he mutumia umwe ndathire kuhoera neighbor ya gwitu gicagi niguo ni rita ria kwa ria mbere kuigwa cancer ngimuhoera twahoire muno nginya kwihinga no ngimuhoera uguo mwathani akinjariria akinjira mutumia uyu ni akuhuruka na ni neighbor ni waturerete hau iria iyo akinjira mutumia uyu ri ni akuhuruka no ndar kuhuruka ni tondu wa kindu kingi tondu muiritu munini ri ni Ngai wanjirire he told me yes he told me muiritu munini ri ndamurutire kuheana akingathia undu ucio no athumburire muno tondu yari mugima muno kiroho niguo na ndo ndirakwira horo wa miaka ta 10 na kindu Ngai anjaririe undu ucio no atumire nyanjie gwiciria niki gitumaga Ngai auge tuheane tiga guskamwo ate kwirwo ate Simon deno yaku ate Ngai inenehete o na mama wanyu ari na ndanene teno na kinya miaka 33 ate ngagikua na no gukua ucio ni uguruki hura mundu ucio rohi no thi rohi ni bara yage mweherere ucio no umite kwa ngoma thiini niguo no nyita mundu agiru ni gukuhanania na thoguo niguo na gutiri thina tukoragwo naguo tuwe Ngai niguo riu ri Ngai amurathime inywe mwathikiriria ni ndimwendete muno ni ndimwendete muno niguo na nikio ndiha mitambo-ini ya Simon na nigetha ndimwire horo ucio na gukwa Simon kaingire ni njukaga nga highlight ndiroka na topic niguo in fact ni ku highlightaga maundu maria mwagenu kumenya no njuka na topic muthenya munene mukira na topic ta topic ya riri ungikatia ndukarware Biblia-ini ungikatia ndugathine Biblia-ini ungikatia Ngai ndakana kunengerane gwithu ciaku Biblia-ini ino niguo we will do that na umenye Ngai ni anengeranaga andu gwithu niguo tondu ungiuga andu arauga tiriri ndingimunengerana gwithu niguo koguo ni ekaga uguo na andu aingi maranjigua methu-ini niguo no ni tondu wa kaundu kani mangihota gwika Ngai atan captivity niguo Ngai amurathime ni ndimwendete ni njitagwa Ambassador Kim riu nirio ritwa riria mwathani ahete na nirio ria bata muno na ni ndimwendete muno na wona video ino reke kinyire mundu ungi muteithie aigua horo uyu na nigetha nake ateithike wakorwo nduhonokete kuhonoka ni undu uria muhuthu muno Simon ni kuhonoka ni kundu kire kihuthu muno kari ngikuria kuhonoka ni gwika mundu ahonoka gate ungiuga ate drama kiringoretwo ni andu Catholic makijuria maikarire na ni utaku almost half a night makienda kumenya tondu ni manjiguite makienda kumenya tatwire kuhonoka ni atia tondu ithu turaiguire undu tutari twaigua niguo ndramera mundu wothe wi guku thiri witikitie Ngai ni ariukirie Jesu Kristo ri ni muhonoku witikitio ni muthingu niguo no kuhonoka ni kumbura mundu umbura na kanua koguo uyu ungienda kuhonoka no kumbura na kanua Biblia uga witikie ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makuite wona witikie uguo ucoke umbure na kanua umbure atia Jesu Kristo niwe mwathani ti umbure mehia maku ti umbure uria wanaiya ti umbure kuria waneka ti umbure kuria wanoragana ni umbure Jesu Kristo niwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa umbura uguo we ni wahonoka riu angikorwo no kwenda kumbura uguo cokera thutha kwa uga mwathani Jesu muthenya wa muthe ni ndetekia ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri aria makuite na ni tondu wa gwitikia uguo ni ndaumbura na kanua gakwa na ndaumbura ati Jesu we niwe mwathani
wa muturira wakwa maisha makwa na kuma muthi gutire hinya wa nduma gutire hinya wa shaitani ukanumirira kana uhutie ringi tondu ndaciarwo ni Ngai ritwa riakwa ni riandikwo ibuku-ini ria muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahonoka na ni ndetikia uga amen. We urwarite wina thina wina mwana murwaru no wende kuhona ni it is as choice ni mundu tuaga itua no kwenda kuhona atia ukuhona atia hutie hari urwarite kana ukorwo ni mwana muhutie thiini wa ritwa ria Jesu ona utakoretwo na mbeca wigire tu moko nginya mihuko yaku Ngai witu ni akuyire murango muhinguku mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wigirire moko we murwaru we utonaga we gitaigua everywhere that you are sick in the name of Jesus Christ of Nazareth. I command every demon to go, every sickness to disappear from these bodies. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I command cancer to pass off in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus, you are healed. The Lord has healed you. The Lord has healed you. You are free from your sickness. You are free from that disease. You are free from that infirmity. Rise up and walk. If your bride see, if your rim walk, and whatever do it now. You are healed. That tumor is gone. That cancer is dry up. In the name of Jesus Christ. Then you are it to Jesus Christo. Uge bia, uge ashere, uthereme, uone wega, na wawigiriro handu haraihu na iguru ni Ngai. Ritwa-ini ria Jesu ni ndahoya uga amen. Ni njitagwo pastor, ni njitagwo ambassador Kim na ritwa riria ambassador niryo turenda rikorwo muno tondu nditete pastor maita maingi muno na ni ndakurathima na Jesu akorwo nawe no ngenda kunjariria namba yako ya thimu ni huthu muno ni 0722 3375 32 0722 3375 32. Facebook ni Pastor Kim, YouTube yakwa ni Pastor Kim ona TikTok yako ni Pastor Kim. God bless you. I love you. We ikwenda kuongerera undu wothe hau unjitikiria ndikiria hau ndikwenda kuongerera maundu mangi matigatuike matu thuki uhoro uria mwega waheanwo ni andu aya. We I'm blessed. Me too. I'm blessed. Me too. Na nida I don't know what to say. Praise the name. No na hindi yo kuhoyaga riu kugereria practice maundu mangi na kuu thiini uria ndiri ona ni riu ndiri hoyaga no uria ndiri commandaga maundu It is supposed na magekika na ndetikio guo in Jesus name. Amen. Urenda tuthie ministry kuri urenda twambiriria wira ku lie in fact adu aiki mono thousands and thousands of people niguo ni makoretwo makijuria kuria ngukorwo na mucemanio and ngoretwo ngihoya Ngai niguo tondu when God agwikirite ministry different muno ri nwagirwo ni kwimenyerera niguo nigetha ihote gukorwo haria we angikorwo akienda. Very true. No muthi niro ndahurirwo thimu in fact ndahurirwo thimu ni mundu ajira he horo ingienda wone and I have seen a very beautiful hall. No hindi we ngiru ni ngukumwira tondu ni meneno ya Kiambu Road. Ningi mundu wothe ungiigua atiriri let us serve Christ guku thi ndwitura niguo he muthenya umwe uriko makaburi kana ukiigua karumbeta tukiambate work for Christ, rise for this Jesus. Ukirai tutungetere Jesu. Amen. Ukirai twiki undu ukona irihi niguo wakinya iguru nginya murathimi. Amen. Ugo ministry ni tukuruta. Amen. In fact ngioka hindi ngiri ni ngakwira haria turi. Thank you muno. Na nie na muno ni kuhingura kanitha. Ni let me say that. Nie twi hamwe nawe ona wanjira tuthiage matura tukihunjagia uhoro uyu. Ugo niguo turikaga. That's the work. Tuhunjie na ciiko na tuhunjirie andu. Ngai aturathime na wandu mateithike na makure muno na riko ni twamenyanite na tene asa no amenya niki ihinda ria Ngai nilio appointed time niguo is the best. Thank you so much. Tondu tariu ri no ndigwo uhoro wa riri ingiongerera kanitha ungi waki na niguo maingihire na niguo mataturatũteithia ona he muthuri uyo unjira atiriri ati thina wa na ndikwenda tuthie hau muno tondu riu ni njuwe tungitwa guthie hau no tuthie thina wa Kristiano ni riri uhitukaga kanitha ugithi kanitha no muithiramu ndahitukaga muthigiti agithi muthigiti so na nindi ukaha tugia na topic hiyo. Thank you. God bless you. Nidakena rule mojitekerie njoe ambassador Kim ndimucokie haria ndamuruta
na tondu guthia mucemanio thank you muno ni gwitikira gutia mwito uyu no gatia andu aya amen tondu wanjira agikorwo ni kiugo kia Ngai woka kuheana niguo ni kabocererwo ni hari uguthiaga nima na ni ndakena muno ni undu woguo ona ndeka irio kunjirite tukuheana ndona ni ciakira so God bless you so much na ni wa ndathima biu amen agikorwo ni warathimo ni ambassador Kim ona aye murathime tondu thire kenjuge haguo rathima muthuri mandiko mugite mundu roga turathima ri ni akarathimo ni Ngai na uri ugaturuma ni akarumwo so it is upon you very true tuka kirathimo turine wake na ministry ni yake God bless you so much and we love you so much thank you